Ino ni tauni ya Thufiri iria iri kaunti-ini ya Laikipia, na guku aikari maturaga na na mateta matathiraga kumana na kiara giki kiria kiri gatagati ga tauni ino. Sara Kiraithe ni umwe wa andu aria matwarithagia mihango yao tauni-ini ino, na haha agatariria uria makoretwo magumirwo ni mirimu iria yumanaga na giko o undu umwe na munungo muru uria umaga kiara-ini giki. Sipili korare na samples 2 weeks ago cia ukorwo ati kundu guku kwina typhoid, kwina cholera na mirimu eno irarehwo ni giko kiria ki thiini wa tauni ino. Amwe ahuri biashara mwena uyu aria magethanire na kiara giki mugite kiara giki ni gikoretwo kiri muhinga munene hari gutherema gwa biashara ciao, makiuga mai maria maumaga kiara-ini giki mathereraga nginyagia gicukiri-ini kia ngari cia ukui wa muingi. Riria kwaura na kioro ki haha mai macio maburuta mahoka hare stage na stage hokaga andu atheru na kina ithuĩ turenda kuria mubunge na gavana borere ĩno na kioro gĩkĩ ri tuthondekerwo. Maya tomu mathina maria magumiire andu aya amu kuona na kioro kia muingi kiria kiri guku no kurihio kirarihio, makiuga giakitwo guteithia muingi. Oho no mahoete thirikari ya kaunti kumakira thoko ya Uberu kuona kwa ihinda riri marenderia ibanda-ini cia mbao. Tondu guku kungiumira mwaki kungihia guothe tutingihota guthara. Uguo kaunti kono itwo ona ko ndigwaka o mundu aheoka plan gake hake uria kwenda no akena mabati eherie mbao ici. Kihera kiuru nikio kirauma kiara-ini giki na kiria kiri gatagati-ini wa tauni ya Thufiri, guku muingi ukiuria thirikari ya kaunti kumehereria kiara giki na niguo kumarigiriria kumana na mirimu iria yumanite na giko. Handu-ini ha Kameme TV de kaunti ya Laikipia, Geto Waithira wa Kihara.